Mwĩroreri wa Baramuthi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtwenda, gũtwĩroragĩra, gũtũrũmagĩrĩra na mũno makĩria gũtũra hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe twĩ ũteithio-inĩ, twĩ kĩhunjio-inĩ, twĩ biacara-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe ndũrĩ watuma ikuhĩ, na nĩkĩo na ithuĩ tũkwendete mũno makĩria. Tũgĩkĩrĩra andũ terrazzo na tiles na maũndũ marĩa mangĩ tũkoragwo tũgĩka, nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ, na koguo tũgagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ gũtuĩka customer witũ mwĩhokeku wa mĩgũnda wa site ciothe, tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno. Mũthĩ twĩna Reverend Maina wa OTC, of course nĩ ũĩ maũndũ marĩa makoretwo kuo, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekeka bũrũri-inĩ, na ihinda ta rĩrĩ no twende kũigua ũrĩa ngiuga, tondũ tugaga atĩ ona mawakiri, kwĩ wakiri wa kĩũndũ fulani, kwĩ wakiri wonekanaga hĩndĩ ya maũndũ ma criminal, kũrĩ wakiri wa maũndũ ma political, kũrĩ wakiri wa maũndũ maithurano, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ, na ona ahunjia o mũndũ arĩ o calling ĩrĩa etĩirwo. Kũrĩ mũhunjia wĩtĩirwo gũkorwo akĩanalyze nginya maũndũ ma siasa na kũhe andũ direction, not just political direction but also spiritual direction ya kĩbũrũri. Koguo nĩ twendaga kũmũigua na kũmũthikĩrĩria mũno, nĩgetha he kaũndũ angĩtwĩra tũtigake gũkaigino kahota gũkorwo hihi no gatũteithie ona kũhota kũmenya. No atongoria acio still ona mehũra gĩthũri no macokaga makamũhũrĩra makũria mũndũ rĩu nĩ nakũ, twĩke atĩa, tũrore kũ, tũthiĩ kũ rĩu. Koguo nĩkĩo na ithuĩ tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa mũthĩ. Ĩndĩ mbere ndaya ũnjĩtĩkĩrie ngũririkanie atĩ thabarĩ ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ ahũri biacara ngumo me kũrĩa Kamakis, handũ hetagwo Karũgũrũ, mita 200 kuma RFH Hospital. Nĩ gũkora billboard nene mũno makĩria, ũtanona signboard nĩ ũkuona billboard ĩguoko gwaku kwa right, na guo mwena wa left nĩ ũkuona duka nene yandĩkĩtwo Express Terrazzo and Tiles Center. Arĩ othe mena mĩako, tũraigire gũtirĩ mwaka ũtekagĩrwo terrazzo, gũtirĩ mwaka ũtekagĩrwo tiles, gũtirĩ mwaka ũtekagĩrwo cioro, showers na sinks, na koguo indo icio ciothe rĩrĩa gũtuĩka atĩ nĩ gũcibatara thĩinĩ wa site yaku, whether nĩ apartment, kanitha, cukuru, petrol station, ona kana bengi na mĩkawa na mathibitarĩ. Koguo thĩ ona go down aria na Express Terrazzo and Tiles Center. Namba ciao cia thimũ nĩ 0798 333 000. Mitandao yao yothe metagwo oro ũguo, koguo ngĩthiĩ TikTok, Facebook na Instagram nĩ ũkũmona, na koguo no wega gũkĩaranĩria nao na mũkĩgĩa na ũndũ ũcio wa gũkĩambĩrĩria site. Rori yao standby, mafundi me standby, mena site Gĩthumo, nĩ maratũmĩre ngathiĩ Gĩthumo, ndĩraingĩria Gĩthumo for the first time nĩ ũndũ wa site kũrĩa Gĩthumo. Ũgĩthiĩ na harĩa Kang'o ka Jaramogi kana kwa Raila, site ĩyo ĩna hau ya mũndũ ũkĩrĩ nja wa bũrũri. Koguo no wega ningĩ ũgĩkorwo atĩ ona ũgĩkorwo wĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47, hiyo kazi watakufanyia vizuri. Leo reke ngaribishe ndungata ya Ngai Bishop. Gugĩte Reverend we nĩ mbũri ĩgĩoka na ihenya mũno. Kaĩ twĩrĩga itĩrĩ nginya ndamaka. Bishop Maina wa OTC, karibu sana. Asante sana. Rĩu ũnomenya wangeithia wĩ Bishop. Rĩu ndagũgeithia ndĩ Bishop. Nĩ thengio mũno. Yes. Thengio nĩ tondũ wa kũni host. Nego. Na njuge Ngai amũrathime. Njoke ngeithie mwĩroreri witũ wa Baramuthi wa Thayũ, we ũtwendete, we ũtũthikagĩrĩria, we ũtĩĩte kĩrĩa twaragia. Ngai ndakũgeithia mũno na ngeithi cia endo Mwathani. Nego. Na njuge no thiaga na mbere na kũmũhoera, arĩa mũnjĩraga ndĩmũhoere. Ũcio nĩguo wĩra wakwa. Nego. Na ndaigire tondũ nĩ Ngai waheire wĩra ũcio, gũtirĩ hĩndĩ nganoga nĩguo. Koguo ndũkanaige atĩ nĩ ũrangia. Kuga nĩ ũrangia nĩ kuga buto wĩra nĩ Ngai. We hũra thimũ kinya ũnyite, nĩgetha tũkahoya arĩa mekũnene, arĩa marwarĩire mĩciĩ tũkahoera thimũ-inĩ. No agĩkorwo wĩ Kenya na ti gũkĩrwara wagĩrĩirwo ũke, tondũ na andũ makĩrĩ nja no mokaga. Koguo nĩ wega tũtungatĩre Ngai ũyũ tũmwendete. Ndĩkiuge nĩ tondũ arĩa tũtarĩ twacemania nao, njĩtagwo Bishop Prophet Maina wa OTC, tondũ nĩguo ndakĩamũrirwo. Na Archbishop Harrison Ng'ang'a nĩguo atangathire amũra Bishop Prophet Maina wa OTC. Ũyũ wahota kũnyitithania andũ aya othe. Koguo ngagĩtĩĩa Ngai mũno na nĩ ngũmũtungatĩra mũno, na gũtuĩka Bishop ti atĩ nĩ ngũcenjia atĩ kana atĩ rĩu nĩ ndathiĩ ngathe igũrũ mũno ndũngĩnginyĩra. Ndĩmũraga niĩ
ndi mutungatiri uria Ngai amurite endete na ningetikira kumutungatira koguo mundu ndakanaige ati uyu ni ukugiria ngakunginyira ona ndi ona secretary ngimwira kuhurire ri ndeciragia ndegũkũnyite kwirwaria na secretary ni ukunyita wega biu na twarie na ngakiuge ona andu aya ni tondu nimarugamire na ithui ningumacokeria ngatho tondu ndigicokete aha ringi andu aria othe mahotire guka njuge Ngai amurathime aria othe mwatumire indo cianyu we watuhoire we utarutire kindu na wari na wendo Ngai arokuhe na akurathimage ngacoka ngastia ndungata ya Ngai Archbishop Harrison Ing'ang'a Archbishop Wethara Archbishop Benjamin Ijau na kurino aria othe mokite na tungatiri aya othe ngamatia muno muno ndirahanire ta ndandiri Ngai aratuma ahunjia ngwiciria nironete video kwina ahunjia maraiga ni marajetha na Ngai araiga nyambiririe nyonererie andu gutongoria mahoya ma bururi kuringana na uria Ngai augite wana noguo ndakoretwo ngibanga na ni njui ni tukuonana nao wiki ino tondu ni ndimanyitite na thimu ndiramenya thiini wa maundu macio mothe ni mekwagira na kiria turenda tondu tukiri Ngai no agitunenehetie ndungigithi na kahoni speaker guthiururuka bururi riu ni turabatara sound na njuge ni twanjitie gucugurika undu ucio na iria ngukorwo ngithiururuka nayo na gutie kundu tuteguthie noguo Ngai aritie niguo ndirenda gwika na Ngai araiga ndina kihonia ningutwarira andu kihonia kia bururi na ndathi ni meguthikiriria na ni mekuigua tondu Ngai araigire ndegwikira utungata ungi mweru thiini wakwa na nima ni ndiraigua wikuo koguo ni ndiramenya ningutungatira andu aingi muno tuhoe na andu mathina maria me bururi twire andu Ngai uria arauga ni ndirathi kuga uhoro wa one term kana two term ndirathi kuhe andu mwerekera wa Ngai uria Ngai arenda na bururi koguo ri ungikorwo ina speaker yaku imwe ri ndikorwo na sound ya nja ndukoragwo na ya thiini na niyo ri turetha ungikorwo ni kugurira speaker imwe igiri kana twetagwo turia tunini tumonita tumonita tu kamwe ni 50 na tungiona tu powered ri ingikenda muno tondu powered ndurabatara indo nyingi kena nginya amplifier thiini kau kamwe ndiraiguire karaima 300 riu kau ugurite tu ona urabatara tunyamu tuna kana tutandatu ona ndurabatara base tunyamu tu turihuraga wega muno na ni njui Ngai ni eguteithia koguo we ungienda ona uteithiririe uhana muhunjia ona wateithiriria tuhote kumagara twaririe bururi tuhoe na andu riu ndithiaga wiki imwe ngathiururuka wiki ino ingi o Ngai niranjirire thie Kenyatta ngorofa ya 7 thie ngahoe na arwaru acio nie ndaigua mugambo niguo nyendaga gwathikira uguo ni njui no gwetha njira iyo nigetha thie tondu ngithie thibitari wanjitie kuhoya utamerite na gitio ni kiega koguo ni ngukwihoya muno witikire gututeithiriria ona ungikorwo wi nacio speaker icio werehe na unjire ngire angikorwo ona to kinya unembia no gwire kinya hari ugutuma mbia we unjire gira indo iriku nie tunyone tu riu ndie no ndungi baruthi ati ona wanjita hoteli-ini tutironana ukanjitaga tugoka tugeka show tukaigua uria Ngai arenda nona nie wira wakwa ni guthiururuka bururi na nie ni njui ni ngunyitithania bururi kuringana na uria Ngai aritie koguo ungienda gututeithiriria Ngai ni ukurathima na gwike maundu mega na namba itu ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 na ni turabatithania mundu gwitwo baruthi mweri 17 wa mugwanja wakorwo gwi Saturday we ukwenda gubatithio namba no yo ndaheana muthenya ucio ugoka gibatithio ni kindu kia bata muno mundu ni abatithagio turite na mirimu igathira utari roho mutheru ukagia roho mutheru wina ukorwo ihiko itirugamaga muturire-ini waku mbia itirugamaga hindi iria waikio mai-ini ithuĩ turindaga naga mai-ini maratherera hindi ya warindo mai-ini waruto umaga wi kiumbe kingi kieru koguo mweri 17 wa mugwanja wakorwo gwi Saturday tucoke ningi Sunday kanitha ciothe tukorwo twi hamwe turie giathi na tuhoere ningi riu tutirihe igongona riu no ria Ngai agaguteithia kwenyitithania na igongona riu ire Ngai ni ndwarite muno ni ndite thina muingi muno maundu makwa manathukana muno
tutiraiga ati mwaka mweru ati riu na maundu meru hau riu tukinyite wire Ngai ni ngwenda igongona riri rinjariririe muturire wakwa weruhe wa ciana waki maundu macio mothe koguo Ngai arokurathima na gwike maundu mega itikira gwika undu ucio na mahoya-ini macio nitukoretwo twina ngurubu koguo mundu ungienda ku join ngurubu yo ya mahoya macio makorwo tugithiururuka wi karibu muno ukunyandikira ritwa riaku na uria witagwo unyandikire ritwa riaku na kuri uri na unjire gwikire ngurubu-ini tondu ngiandika ritwa na ndona njira gwikire ndingimenya koguo namba no yo 0723006332 ni ukunyita wega riu ndakigwa uga maundu ni marito muno na ni turanitwo biu na ni no ngoretwo mahoya-ini na no ndiragethaitha Ngai na ni ndiroria korwo Ngai tu ahutia andu a bururi kana Ngai tu atonye thiine wao tondu ringi kuri andu matangi gwitikia baruthi Ngai tu angitonya thiine waku ri ukia kunjitikia akwariria ore unjaragiria ri no umenye nema ucio ni mugambo wa Ngai tondu bururi ni ubataraga Ngai muno na mugambo wa Ngai niguo utumaga tugie na uhotani tondu mugambo wa Ngai utwathagiriria kindu gigwitwo mahoya koguo njuge muona bururi urituhite ri aithe tutirakirwa ha mwaka mukuru aithe tureraga andu mwaka 2026 ni ukurituha muno tondu andu nao 2025 mararagia horo wa 2027 makariganirwo hena 2026 na no ndiramuririkanagia na riu mwaka ucio niguo Ngai ega ukurituha muno ucio riu murariganirwo niguo ni ukurituha muno riu njoke njuge atiriri ni wega andu a Ngai twitikire ona gwikuritu uguo Ngai hamwe na ithui ona gwikuritu uguo Ngai ndangitutiganiria aria mekumwihoka na mamutungatire na maigue mugambo wake Ngai no ekumahotani nie ndikwenda unjigue nie ndi maina no ni ngwenda wone ndungata ya Ngai na wone kiria giothe njaritie na kiria giothe ndanaria wone ni undu uriku ti mamwe na mamwe wone ni undu uriku utari wahinga na riu ni ndirerire andu atiriri na ngwiciona guku no ngwetete Ngai ni aheanite president uria Ngai we athurite na mundu ngi aranjokeria atiriri angikorwo ni weri na ni Ngai ugite ri angikihoto atia Ngai no auge na hoto na Ngai no auge na hotane tondu Ngai ndangiuma iguru oke athurane Ngai arekagiriria mugambo wake kwi ndungata oturia ndamwiraga tigai kuruma Uhuru Muigai wa Kenyatta ni tugathi kumwetha twikaragirwo haha na riu ri ndiramwira muthamaki uria Ngai we mwene athurite na akaiga uyu niwe na twaguthura muthamaki ucio ni tugakorwo na ihinda iritu muno koguo gutigakorwo gwi tofauti na uria kuri ni gukarituha muno muthamaki uria Ngai athurite Ngai arenda mundu taitite thakame na ndiramwira mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka mundu ucio ni muthure 2027 na ono koro kuri andu ndirakiona makandika comment makaiga ni Matiang'i na nie ndirauga uria Ngai arauga ona ni ngiurio tha iciri tokona ni ngiuga ndi nyoro no ni atiri niguo ingiuga no uri ungi auge uri ungi no uri ungi uge uri ungi niguo no tondu ni Ngai uraria tutige kurora na maitho ma mwiri turore na maitho ma roho Stephen Kalonzo Musyoka ni muthure ni Ngai fiu na ithuĩ nĩ ithuĩ tugatũma hotane na ithuĩ no ithuĩ tugatũma agwe koguo nĩ kuga atiriri tũngĩaga kũigua mũgambo wa Ngai rĩ no tukahotwo na nĩ tukarĩra na nĩ tugacoka o haha andũ magĩtwĩra woi nĩ watwĩrĩte kaba tũngĩekire atĩa kaba tũngĩaiguire koguo niĩ nĩ ngũmũthaitha ona mũndũ gwĩtwo Matiang'i deputy president wake amũnyitĩrĩre bũrũri nĩ ũgũthonga no nĩ atiriri no gugicenjanio na kugie mundu ungi gukirugama o wothe na gutuike Kalonzo atuike deputy president no mukanjira nie ndi kindu ndirenda nie ndi musiasa nie njaragia uria Ngai arauga na ndimwire uguo niguo kuri Kalonzo Musyoka ni muthure ni Ngai giti gia president na mwetikira guthura mundu ucio twi haha no mugatwandikira message mutwire nima ni watwirite utwire nima ni watwirite na ni tuonete nima mundu niki ni muthure no riu mari andu eriri tutikugweta umwe mari andu eri Kalonzo na Matiang'i thiini wa andu acio eri umwe wao ni agathi one term
Okay. Umwe wao agathi one term. Ngai nĩ akagarũrania kĩũndũ kĩrĩa itekũgweta no umwe wao nĩ agathi one term. Koguo no tũragĩbatara mahoya mũno na Ngai atũiguĩre tha na Ngai atũhotanĩre. Rĩu ndũngiuga mũgambo wa Ngai ndũgũkinyĩire niĩ njaragia ũndũ ũcio nĩ ndigaga ũrĩa nguuga ũrĩa ingĩhota kwerethera andũ nĩgetha manyite wega. Ugĩte andũ aya nĩ athure no umwe wao nĩ one term. Nĩwona koguo ũndũ ũcio wĩho. Ũndũ ũcio wĩho na andũ nĩ makawona. Rĩu ndĩkiuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa andũ ake na mũkayo ũrĩa ũrakayo nĩ andũ. Na nĩkĩo ũrona bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte rĩ, bũrũri witũ ũiyũrĩtwo nĩ roho wa maheni. Namo maheni rĩ nĩ kũnina maninaga. Na ndĩrakwĩrire abarũthi mũthenya ũngĩ. Andũ aya ũrutaga wĩra nao ũmwe wao angĩingĩrwo nĩ maheni wĩra ũyũ nĩ wathira. Tũtingĩona ha kũrekondera. We ũngĩiyũrwo nĩ maheni onao no magakũhenia. Nona tondũ nĩ wa matongoria. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ korwo Ngai atũiguĩra tha maheni maya maihũrĩte bũrũri twĩtigĩre kũmeheria. Tondũ maheni maya nĩ mekũnina bũrũri. Na maheni maya no marakarie Ngai. Ona Ngai aheanĩte mũthamaki ũcio. Wone Ngai omia andũ ngoro. Andũ kũgĩe kĩroho kĩngĩ. Andũ magarũrwo na mbia, magarũrwo na mbia, magarũrwo na mbia. Mathure andũ kũringana na ũrĩa maheo mbia na ũrĩa mekũhenio. Tondũ ũndũ ũcio wĩho. Andũ aingĩ nĩ mekũgarũrwo mũno. Nĩ mekũgarũrwo mũno. Na ngwĩre haha tũtangĩhoya Ngai arũgame na ithuĩ. Nĩwona ciama ici inya Martha Karua, DCP, Jubilee na Wiper twaga kũhoya thĩinĩ wa ciama ici inya kĩama kĩmwe nĩ gĩkagũrwo. Gatagatĩ ka DCP, PRP ya Martha Karua, hena Wiper ya Kalonzo na Jubilee. Harĩ kĩama gĩkagũrwo. Na tũtigũthiĩ kũnene na andũ no makamenya. Na gĩkagũrwo na andũ mage kũmenya. Na mwĩkage campaign mwena ũmwe mũrĩ o hamwe. No nĩ mekire atĩa? Nĩ magũrirwo. Koguo rĩ nĩ wega tũhoe Ngai. Na nĩkĩo ndĩrauga bũrũri ũyũ ũiyũrĩte maheni. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩra mũrũ wa nyũkwa twĩ hamwe twathi kũingata caitani. Ũcoke we nĩ mwaragia na caitani mwĩ hamwe. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai ĩhinge na ĩkinyanĩre nĩ mahoya na twendane. Na nĩkĩo ũrona rĩngĩ maũndũ marĩa tũreka Ngai nĩ ararekereria bũrũri. Ũgakora aciari nĩ marerire, ciana cia cukuru nĩ irerire, ũgakora na gũkũ nĩ kũrĩrirwo, ahunjia nĩ tũrarĩra, ithuothe tũrarĩra mathĩna. Na mũndũ ũrĩa ũngĩnina mathĩna ti president, ona ti mwena wa opposition, ũrĩa ũngĩnina mathĩna no Jehova Ngai. Na nĩkĩo Ngai araiga bũrũri ũyũ Bishop Maina wa OTC nĩ ngũnengerete mũthĩgi wa gũtongoria andũ na mahoya bũrũri ũyũ wothe. Koguo niĩ nĩ ngũthiũrũrũka mũno. Na niĩ ndakũra niĩ ona kwa macini icio ndacinyita to mũthĩ barũthi. Ingĩkũhũragĩra thimũ ndĩ Kitale. Ngwĩre ndĩ Kitale rĩu. Thiũrũrũke kũu Kitale yothe, thiũrũrũke Kitale yothe. Heane ndũmĩrĩri wega. Tondũ niĩ gũtigũrũ itegũthiĩ na ndigwĩtigĩra. Tondũ niĩ ndathi kwaria ũhoro wa Ngai. Na kuoya ndĩkĩhonia. Na andũ marega. Ona kũrĩa kwĩna kabira ngamera no mũkarĩra. Ndathiũrũrũkaga Kawangware. Noe kũrĩa nĩ kũrĩ njaruo nyingĩ na Mbaruya. Ndĩ kanitha nĩ igũrũ. Manyumbũthũrĩte. Ngiuga Ngai araiga tigai kũruma Uhuru nĩ tũkamwetha. Ngai araiga ũthamaki ũyũ wĩkuo, Ngai ndaũthurĩte. Ona no Ngai wandeithirie. Tondũ ndaingĩrĩte rĩu Kawangwarĩra kũrĩa thĩinĩ nyambatĩte thiĩte. We ndaugagĩrĩrio hangĩkinya harĩa nĩ njuge nani ndĩ ngari igũrũ. Koguo ndĩrathiĩ ngĩanagĩrĩra. Nona no Ngai nĩ akĩndeithirie na tiakĩhotire kũnjĩka ũndũ. No nĩ atĩrĩrĩ o ũguo nderaga andũ rĩ noguo ngũmwĩra. Na andũ aitũ aya a rũrĩrĩ rũrũ rũthiomi rũrũ ndĩraria naruo, kũgĩa na president mũkabira o wothe kana nĩ mũgĩkũyũ kana ti mũgĩkũyũ kana no president wothe mũthure nĩ Ngai nĩ mũthure. No nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ ma ĩtĩkĩrai tu kũnyitana, mũtige mbara, mwendane, mũtige kwĩhithanĩra. Tondũ nĩ wakora kinya kwĩ mũndũ wa one term na ũngĩ wa one term na nĩ mararũa matiraiguana. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ twĩ njĩra-inĩ ya kũhotwo. Tondũ aya erĩ mararũa rĩ
umwe akaiga atiriri barothi uguo niguo renda nie ngo support na ndwenda ko ni support nie na nie ngwenda uguo renda na nie ni no ngukugwithia ndathi mwena uria nona ageka ke Paul nona kuguri no kinya tutige kurwa ona andu aya bloggers aya maumirite ona andu aria mena channel ici nene irathikiririo muno ni matige kurumaga mundu ati woka kinya waria kaundu haha tari uguo ndauga Kalonzo ni muthure angikorwo we uthurite Jeremiah Kioni ndwagirio kunuma we wagirio guthi na mbere kuga Jeremiah Kioni ni we popularize candidate waku na ni njuge uria Ngai areka the tondu we waragia kuringana na uria twaragia ni ona njuga ngatheti yandikaga maundu maria ni njaragia tondu ni njaragia undu utekikite na undu ucio ugacoka ugathoma ngatheti-ini koguo njuge atiriri mugambo wa Ngai ndungihota gucindana naguo ni twitikire kuigwa mugambo wa Ngai twendane nigetha kinya njuragano iria ciige Gikuyu-ini ta riu ri turona muthenya news-ini ikuo Mount Kenya no tutirona Githumo tutirona Githii tutirona na guka Kakamega yani ikuo ciothe ni ta ciaikirio mwena wa Mount Kenya na ni ukuririkana haha ria tuikaraga mwena uria Uhuru e thirikari-ini ngikwira Mugikuyu mutongoria Mugikuyu na andu othe a Mount Kenya ni marutĩirwo magongona kundu gwitagwo Naivasha nigetha mature marua koguo ona Gikuyu aya mararua ri ni marona thina uria wikuo no tondu igongona riria rina hinya na ni mathia makarikira hinya o mwaka ni marikiraga hinya nikio urakora ithuĩ tuthogothanite tukathogothana ohota gukorwo muthi andu mena rigathi umuthi o hau aragigathi arariri na keruto oke hau karigo andu aya ri maumaga ku nona ni twagerirwo kugia na musimamo na kuga kugia na musimamo ti kumena president kugia na musimamo ti kumena rigathi wa Gachagua o cio renda we mwende no ni ngwenda kumwira magongona maria twarutĩirwo kundu gugwitwo Naivasha atongoria itu mutakamomora magongona macio na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkorwo mwetereirwo mwĩtĩkĩre tondu nĩ inyuĩ mũtongoretie ati kugia na muthamaki Mugikuyu nĩ thina na tũgĩkagĩa muthamaki Mugikuyu kana deputy president Mugikuyu ndakarikia atamenanĩte na Gikuyu ao koguo ithuĩ tũgũtũra mbara-inĩ na nĩ wega mwĩtĩkĩre tondu ndĩmwĩrĩte na mwecimu gwĩtwo James Gakuya nĩ twarĩtie ũhoro ũcio nawe mũno na ngakwĩra ũndũ ĩtĩkĩrai kũwĩka no kanjĩra nĩ kwarĩria andũ maigana ũna magavana maigana ũna mũndũ gwĩtwo Dennis Waweru nĩ ngũhete ũhoro ũyũ Mheshimiwa Dennis Waweru mundu gwito Mheshimiwa Ndindi Nyoro na angĩ aingĩ mũno neti ũhoro ũyũ ĩtĩkĩrai kũmomora magongona macio to magongona macio igongona rĩrĩa ũrĩa rĩrutĩtwo koguo ithuĩ nĩ twaikĩrio kinya roho wa kũrũa ithuĩ enyewe kwa enyewe na nĩkĩo ũrakora Jaruo rĩ kwĩna Sifuna na kwĩna mũthuri ũrĩa we mwena ũrĩa nĩguo na andũ acio rĩ tũtirona makĩrũa mũndũ areka campaign ciake mageka campaign ciao no ndũraigua arĩa makĩrũa mbara ĩyo ya kũrutana nguo matirĩ na mbara ĩyo no ithuĩ tũrarũa tukarutana nguo tondu ni turutĩirwo magongona na magongona maya nĩ ndĩmwĩraga atĩrĩ andũ aitũ atongoria aitũ na Rigathi wa Gachagua ũigua ũhoro ũyũ ĩtĩkĩra gũtongoria andũ tondu we nĩwe baba wa kĩrĩma na we Ngai nĩwe athurĩte na agakũhengere kibali kinene mũno nigetha ũtongorie atongoria Mount Kenya magongona macio maruto na macoke na thutha nake Uhuru Muigai wa Kenyatta onake magongona macio marutirwo arĩ ũthamaki-inĩ koguo nĩ agĩrĩirwo onake akorwo thĩinĩ wa igongona rĩu magongona maya mamomoro na magongona maya matigekĩrwo online tondu nao makĩruta magongona macio matiĩkĩraga online twaga ũguo rĩrĩ igongona ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩgatũhinyĩrĩria mũno na ndĩmwĩre andũ matige kuona maũndũ ta me mahũthũ haha hena one term na hena two term na hena Ngai na Saitani arĩoha hena ikundi inya nona thĩinĩ wa ikundi ici inya rĩ nĩ twagĩrĩirwo twethe Ngai mũno na tũhoe Ngai mũno tondu Ngai tũngĩaga kũigua mũgambo wa Ngai rĩ Ngai tu ehere hanini rĩ kana tũhithe tu ũthiũ wake ndakwĩra tondu andũ arĩa nĩ mabangĩte gũkaiya gĩthurano nĩ mabangĩte thakame yenda gũitĩka ĩitĩke ũrĩa wothe gũthiĩ mbia nĩ magaitanga na ndakwĩra 2027 iyo harĩa ciaca iranyitĩra wega rĩ nĩ ũkona andũ acio kinya kũrĩa andũ magakorwo meheretio mũno kũrĩa andũ matakaiguĩkana kũrĩa andũ megũthiĩ njera kũrĩa andũ makanyitwo mĩgwate matikonekana koguo rĩ ithuĩ kĩrĩa kĩngĩtũhonokia maũndũ-inĩ maya rĩ
no kurumirira kiugo kia Ngai na mugambo wa Ngai uria urauga tondu mundu uyu umwe aya turauga ana umwe wao angiehera ri tutirorete kuhoto turorete kuhoto haya waganu witu wa maundu maria tureka Ngai angirakara niguo angiturekereria tucoke uthamaki-ini uyu rita ria gaka na ndakwira baruthima korwo andu aya ni maiguaga uthamaki uyu wacoka rita ria keri ndakwira twina thina munene muno kwina kiriro kinene muno mutiririte ni mukurira na marehita uguo uyu uthamaki tukawoya kia hinya na twawoya inyui ni mugetekia kwaje inyui andu agikuyu ni ngumuthaitha na Ngai unukuru ndwendete Rigathi ni wirago uru wake Ngai araiga atiriri o ucio ri mwega ri ucio muru ri Ngai araiga ni ohete kibali tondu Ngai aigire ekweherio thirikari-ini na akorwo na kibali kinene muno koguo mugambo uyu Ngai ekirite thiini wake ri ni no nyende andu mone mugambo ucio wi thiini wa Rigathi ucio ti wa kwiyugithia no sambo ria Rigathi enaguo kai mbere atakoragwo no sambo hana uguo na kire muheshimiwa enda turite thirikari-ini aga ukorwo no samba niki uguo ni gwikirwo wikiritwo ni gwikirwo wikiritwo Ngai arona Mount Kenya turorete guthira Ngai arekira kiundu kina hinya muno thiini wa Rigathi nigetha Rigathi atongorie ruriri rwa Gikuyu na to wa Gikuyu acoke anyitirania bururi tondu kinya no kuri nduriri ingi ikarira koguo Rigathi amenya atiriri ndamurito kibali kiu ti ati no kia Mount Kenya na mundu wanyu ri aheto hinya ni Ngai ri agekiro kiundu kia muthemba ucio ri agakorwo akiendeka kundu guothe na akiendeka ni nduriri ciothe ri mundu gwitwo baruthi twagereiro gwitikira mugambo ucio Ngai ekirite thiini wake tondu Rigathi ti uretongoria Rigathi ni Ngai uramutongoria koguo ni kuri andu mekurwa na Rigathi ni megute kindu kinene muno tondu ona bara ingi ti Rigathi ukurwa ni Ngai ukumurwirira Ngai ni ukumuhuranira niki tondu Ngai ni araiga niwe aitiririe maguta Ngai ni araiga niwe ihinda-ini riri ukuhota kunyitithania bururi na nikwenda unjire we uri wona mutongoria ureka maundu ta maria mareko ni Rigathi uri wona mutongoria uraruirira andu toria Rigathi araruirira andu na Ngai agicoka akieheria guoya thiini wake koguo mundu uyu ri ena Ngai muno thiini wake unukuru ndukimwendete ri ni undu wa 2027 ri ni uria mbengwire wambe umwende umuthi ni tondu 2027 ni ukamwenda muno tondu na ringi ona umumenaga ni tondu uria uiguaga gukirwo no Ngai niwe athurite ithu tutirarugama ite na tutikarugama ona tutiwe ciaca ithiaga atia ucio ni mugambo wa Ngai na twetikira maundu maya ri ni ngumwira ni mugakena 2027 ona gwakorwo gwi kuritu ukaritwa ihinda inini gucoke gwike atia kwagire tondu andu aya makiehera no matige mathukitie bururi muno na matireka ithabu ria kwehera mareka ithabu ria kuregera hau kia hinya koguo bururi uyu ni ukagia na maandamano matari monekana 2027 maandamano maritu muno 2027 na 2028 kiambiriria-ini gwakorwo na maandamano tondu magakorwo maregeire no maandamano maria mageko magakorwo na mururumo wa Ngai ukamamakia kinya mathingithe koguo bururi ugoka kuiguithanio ni mabururi mangi ni tondu uria gwakorwo kurituhite koguo ngamwira atiriri kwina maandamano kuyitiki wa thakame twitikire kuhoya nigetha maundu maya matikanonekane maundu maya monekanaga niki ni tondu wa kwa gwitikira mehia maku ungitikira mehia muci ni kurugama urugamaga ungitikira mehia kanitha ni kurugama irugamaga ungitikira mehia ni kurekero urekagirwo ni andu a bururi na bururi ugathi na mbere no riu ri mehia maria makoretwo ho baba witu baba uyu maundu maria akoretwo agika Ngai ni airite ngoro niwe baba uyu Ngai ni amurekereirie ndaigire ni gukorwo na giconoko kinene muno na giconoko kiu no kio urekora nakio hindi ciothe kinya we mwene ugetikira ni wongereirwo maritwa maingi muno no koria kana kwina ringi ritigarite kinya we mwenyewe ugeconorithia ni tondu ni Ngai ukurekereirie na ni ndikuga atiriri baruthi ati Ngai ni arekereirie thirikari asa thirikari ire yari kuo no yo ikuo mundu umwe tu niwe Ngai anogete niwe
niwe airite ngoro niwe tondu na thirikari atukoya atongoria atukoya magakorwo na thigari o iria ciekuo kwena ingi cigoka hatire ingi koguo ri thigari citu ri ona cio kiroho-ini Ngai akiendeithia ndakwira atiriri na to thigari iria ciguaga Gikuyu nona kinya thigari kabira ndakwira ni inogete ni muthamaki uyu maraigua amakinyite mwisho ni haria matangiaria na ndakwira uguo tondu nie ndikihoyaga nao no ringi ndi barabara-ini ni ndimonaga uguo kana ringi uingirite hoteli-ini uguo ukamakora ndakwira atiriri thiini wa thi ya kiroho manjiraga ndimahoere muno riu matingikihota kwaria no Ngai ni andeithagia atiriri thigari citu ni inogete ni uthamaki wa mundu uyu na mutikamatuire muno tondu na maundu mangi mareka tondu ni wathiro eka uguo na waga gwika uguo tukuohe waga gwika uguo ni ukwaga koguo ugakora ni toria riri ni toria Al-Shabaab merutagira tondu ni ukingirire na ni wakiria mumo ria makinyuaga koguo ya Al-Shabaab ri wero thio karipue tauni ri no kinyothi no gucoka na thutha uguo niguo kuhana koguo ni gwenda andu aitu tuma maheni maya mena mundu uyu ni matumite bururi witu thuke na maheni maya ngwire atiriri baruthi no mumari na muthamaki ogwitwo Nebukadnezar uguo urona muthamaki uria twinake ndarenda guthikiriria andu ndarenda guthikiriria athini ndarenda guthikiriria arwaru ndarenda guthikiriria mama mboga ndarenda guthikiriria andu a boda no kumahinyiriria na githi kuingira ibuku-ini humbure thiini wa ibuku ria Danieli 4 juria atiriri baruthi gwiciria ni ukuririkana twi haria ngikwira atiriri ni haritagirikana ni video iriku ngikwira tamu ino ri amunyite havega tamu ino ri miaka ya mbere ni gukarituha muno no tutigitie miaka iri ri ni mukahenererio na maundu muno no maundu macio ri ni rurigi twathi kwikira ngingo unyite wega ni tukahenererio na twikirwo maundu na tuonio ni turendo na kwambire etogwo kwambiriria guthiururuka etagwo atia nyamu ino marathiururuka nayo makiheanaga irio na andu na ndorore ora karau akiri enough picture ya gukuonia uria nginya riracokia thwa miaka 43 miaka 43 Ngai ndeconoraga na andu aria mathikagiriria kono ni muthikagiriria mugatwarana nani mugacoka video ciana ku thutha Ngai aigire mwimenyerere muno na nguririkana uhoro ucio ngiwaria kinya aya matioete thirikari ati miaka iri tukahinyiririo no tutigitie miaka iri ni makamuhenereria muno mamuguciriria muno na manje gwika maundu megutuma mukene no ni irima mugakorwo mukienjera andu akarau ndamuthaitha oya ikire muraheo no mutietikire kwikira rurigi ngingo ruri ugaitona ruo to nie ni ndirona ni kuritu muno tuma ibuku ria Danieli 4 kamuhari ga 34 iyo ni ogwenda itutongorie nigetha tumenye maheni marigagiriria atia mwitio urigagiriria atia na gakwira rwimbo rwa muini wa rwimbo augaga ati Ngai witu ni aregaga witikia etii wega wake itagiriria ngoro iria horeri na ni uhoro uria heanaga baruthi nega andu mamenye ni ndikoragwo ndi wa one term na ndikoragwo ndi wa two term ni ngoragwo nugamite ithenya-ini ria Ngai baruthi no na ni maundu maria njaragio na ni ndigagwo maumire ku gutakiri muhunjio ngi waragia uria njaragia onange makinjira ni ndingihota kugweta maundu ta mau ni gwetagwo uria Ngai aranjira na ni nditindaga ngihithira tondu Ngai anjire ndikuheaga uhoro ndukanahithirire ukamera uria ngwirite ndukireke tuigue muthamaki ucio ugwitwo Nebukadnezar gutie mundu utamui uhoro wake ni tuthomaga thiini wa ibuku ria Danieli Nebukadnezar ni uria watuireirwo ituiro ni Ngai ria kuma giti-ini kia uthamaki na agitumo githaka miaka 7 ature ariaga nyeki hamwe na nyamu no ni atiriri tondu Ngai ni endaga kwigocithia na muthamaki ucio ugwitwo Nebukadnezar
na niendaga amenye ati nie nĩ niĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Nebukadnezar Barothi arĩ mwĩtĩi arĩ wa maheni ndathikagĩrĩria athuri a itũra ndathikagĩrĩria athĩni we ahanĩte tarĩ we Ngai koguo maũndũ mothe nĩwe akaragia tarĩ we Ngai na ategwĩtigĩra Ngai na akĩnyararithia Ngai nake Ngai akĩona atĩrĩrĩ tũringithanie na haha akĩona ndarahũra Gen Z ya hĩndĩ ĩyo rĩ nĩmegũkua na angĩ mathiĩ thĩinĩ akĩona andũ marahũka meke maandamano rĩ maga gũthira Ngai akĩona we na mwĩtĩo waku ngũkũrekeria mũraika Mikaeli nĩyo kũrũa nake reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezar tondũ wa mwĩtĩo wake Ngai we mwene nĩwe warũire mbara yake ategũteithio nĩ mũndũ tondũ Ngai agarũrire meciria make akĩmwehereria meciria ma ũmũndũ akĩmwĩkĩra meciria ma ũnyamũ akĩanjia gwĩciria ta nyamũ mwĩrĩ wake naguo ũkĩanjia gũcenjia na mwĩrĩ ũkĩanjia kũmera guoya nacio ndwara ikĩanjia kũraiha ta cia nyamũ rĩrĩa agĩire meciria ma nyamũ rĩ Nebukadnezar ũrĩa andũ mathomaga ũhoro ũyũ rĩ ti atĩ athire gĩthaka agĩtuĩka nyamũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki harĩa agĩrire meciria agĩkĩrwo meciria ma ũnyamũ hau noho akurumĩire agĩthi akurumĩte athiĩte kinya gĩthaka akĩingĩra na Ngai agĩcoka akĩmũgitĩra atũngana na mĩrũthi Ngai ekĩrire Nebukadnezar kinya mũnungo wa nyamũ koguo acemania na mĩrũthi Ngai nĩ amenyaga mĩrũthi nĩ ĩrĩaga nyama iria ingĩ nĩ ĩrĩaga kĩrĩa mahiũ marĩa mangĩ nona rĩu atũngana na mũrũthi wakoraga nĩ mũrũthi mwenzake atũngana na hiti aiguaga ĩno nĩ hiti mwenzangu nona nĩgetha ituĩro rĩrĩa atuĩrĩirwo rĩa gũikara mĩaka 7 aikare na rĩkia gũikara mĩaka ĩyo 7 acoke aume athi gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki rĩu kĩrĩa twĩna thĩna rĩ nĩ twagĩte athamaki arĩa twĩ nao na atongoria aingĩ twĩ nao nĩkĩo ũrona makiuga ciana iratho magũrũ nĩkĩo ũrona makiuga ciana ithiĩ njera nĩkĩo ũrona kinya cukuru ciana nĩ irahĩa na gũkaga andũ mekũmaka nĩ ũrathi kinya gũthitanga kaũndũ borithi handũ ũthire gũthitanga ũgakora we nĩ ũraikio thĩinĩ no mũici ndananyitwo niĩ ndaneka ũguo ngagarũrũkĩrwo nĩ ũndũ hau ũmbi-inĩ na nĩ niĩ thire gũthitanga nona koguo rĩ kwĩna thĩna mũnene mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe meyonaga tarĩ o Ngai ona andũ aya maraiga atĩ nĩ makaiya kura rĩ matirona thakame ĩrĩa ĩgaitĩka tondũ maretua o nĩ ta Ngai nĩo Ngai nĩo mapresidenti nĩo ambunge nĩo maseneta nĩo mena mbia koguo ithuĩ twagĩrĩirwo kũmainamĩrĩra na kiugo kiugaga ndũkanainamĩrĩre Ngai ĩngĩ tiga niĩ koguo Nebukadnezar endaga andũ mamũinamĩrĩre kĩa hinya etuĩte Ngai nake Ngai akĩmenya gũkũhũra ihũra rĩgũtũma andũ othe mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai koguo nani njuge atĩrĩrĩ ona ũthamaki ũrĩa twĩ naguo nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩroka na nĩ mekũmenya igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ndakwĩra kwĩ mũndũ ũrĩthi mũcemanio-inĩ kana ũrĩrĩ ũguo ang'are thakame age gũkĩra kwĩ mũndũ ũrĩthi ũguo ngari-inĩ ang'are thakame kwĩ mũndũ ũrĩrwarĩra ngari-inĩ na ndakahona mũtikamũigua rĩngĩ koguo njuge atĩrĩrĩ andũ arĩa mũthakaga na Ngai na mũkona Ngai tatahotaga mwĩtigĩrei Ngai tondũ Ngai ndarĩ itherũ Ngai akũigĩte gĩtĩ-inĩ kĩu agagũtua mũthamaki agagũtua mũmbunge agagũtua gavana nani akandua mũtungatĩri nawe agagũtua ũguo agũtuĩte ũgagũtuĩka mũtungatĩri tungata wĩra ũcio tondũ tiga nĩwe ndingĩrĩ haha nawe tiga nĩ niĩ ndũngĩrĩ haha koguo wĩra ũrĩa Ngai akũhe rĩ ruta ũtarĩ na mwĩtĩo tondũ Ngai nĩ athũire mũndũ wothe mwĩtĩi ona bamĩrĩ-inĩ kũngĩgĩa mũndũ wothe mwĩtĩi wende andũ anyu makũinamagĩrĩre kana itũra ta wĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai no agakũnyihia ta thoma tũigue Nebukadnezar ũrĩa kuga thutha wa gũtũngana na maũndũ macio ũigue maũndũ marĩa anjirie kwaria nĩgetha onawe ũmenye Danieli 4 mũhari wa 34 rĩga atĩrĩrĩ hau 34 tũgũthiĩ ũguo kinya tũmĩrĩkie tondũ ti nene na rĩrĩ
Matuko macio mathira ri nie Nebukadnezaru ngitira maitho makwa na iguru namo meciria makwa makinjokerera. Matuko macio mathira riu ni miaka iyo yathira. Okay, uyu tahoyaga Ngai, uyu wanyaraire Ngai, uyu woragaga Genzi, uyu waugaga andu maratho maguru, matuko no maroka makuherithio na mathira no ukamenya ni kuri Ngai. Acokire agitira maitho make na iguru mbere ya gagutira niki tondu onaga muthamaki gutiri ni ndina jesi ni ndina andu othe ni ndina utonga wothe gutiri kundu ingitaro kuri undu Ngai angigwika kinyotire maitho na iguru kia hinya ngegeiteka kugoca uria wi iguru muno ngikimukumia na ngikirira uria uturaga minde na minde. Koguo ri ni atiganirie Ngai atuika muthamaki akiyuro ni ukiburi neguo no matuko mathira au magethaka ri atira maitho ri anjirie kugoca Ngai na ni kwenda kwira kinya andu a bururi ni turite thina muno angi ni tutumito githaka mwaka omwe angi ni tutumito miaka iri angi twina mirimu ya miaka angi twina ihiko itirugamaga tukoro ni Ngai ugutwireire tondu haha ni Ngai wa mutwireire miaka 7 yathira acoke aume nigetha amenye niene nie Ngai. Nebukadnezaru ajereirie kugoca Ngai ucio turaga minde na minde. Kuguri ni kuri maundu andu mangika mone ta mena hinya muno ni kuri undu igoti ringika okoro igoti riria twire cira na kihoto gutiagire gukoro kwina cira ungi wari gathi no kuraciro tondu ni kwagire kihoto makiona ithue ni ithue majaji ni ithue tutuaga na guti undu ungika guti undu ungika tondu ithue turatua na nithio twina onene wothe nithio twina thirikari yothe na jesi yothe no ni atiriri ona inyo majaji ario inyuothe mwatuire cira wa rigathi uria gutagireire Ngai no ari mutuma mathina-ini Ngai no ari mutuma handu hatikaini katutoronire muthenya wa ira maragari etio wari munene wa igoti wathoro ucio tuagira andu ri na kahinyiriria kinya uhuru ri niguo ramunyitire watho ucio atoro igoti-ini riri ari igoti riria ari nirio atwaro uguo ni kuga atia tiga kuona ta wi munene tiga kuona to kinyite Ngai no arahure kamundu utoi gatume uria thina Ngai no arahure andu ono tari wona matume uria thina ni tondu wa maundu maria wekire andu aria angi maraga ndeciragia atiriri kuri undu ungiuka uyanyito tondu ari munene wa majaji niguo ari munene wa majaji nowe wari munene igoti riria inene Kenya riria inene Kenya koguo no tuge munene wa majaji maria mangi no ni atiriri owe mwene ucio wari munene ri acio mari anini akeri riu nio mekumuciriria nio maretwa nene nio riu maretwa nene koguo ndukaneke mundu undu wiciritie ona mundu maya baba uyu areka ndagecirie mundu maya areka tukakira tukaingiria guoya ndagecirie Ngai ndarona kwina muthenya uroka na ni kumumakia umatho maya turatwira namo o andu aya matho maya turatwira namo o andu aya maratuhinyiriria kuri uki undu Ngai egwika na ndo ndarotete mweshimiwa umwe arathitwo ni bodyguard yake ndio mweshimiwa umwe arathitwo ni bodyguard yake uyu bururi ngoja utaona kuri andu Ngai ekweheria kia hinya kia hinya ona uria atumiro githaka kia hinya na miaka 7 yathira agicokerwo ni meciria make koguo Ngai akieheria meciria ma unyamu agikira ma mundu ni kuri andu aria othe maugite ciana ciurago ni andu mena meciria ma unyamu na tukumahoera Ngai ahe mahe meciria ma umundu to meciria ma umundu ni makorago natha no meciria ma unyamu ona Juthufu arendio ni ario aithe magathi kuga ni areiro ni nyamu koguo andu aya ri mari ona meciria mahana manyamu magithi kuhenia ithe ithaka ati Juthufu ni areiro na ndarito na matiga mamwendia koguo ri uguo noguo bururi uhana twina andu mahana nyamu andu matangienda kinya na twatongoria ona ni kuri na makenya mahana nyamu ukiari uhoro toyo handu uria atiriri indungata ino yenda guturuta atia mundu wariti ihinda ria miaka 6 ri naturaga aragia ri na nabii maroka online makaria magacoka makehera magathira uyu ari okuo reke twende kumenya mundu augaga atia koguo ni wega twetigire Ngai ta thomara-ini wenge igwe
tondu gwathana gwake ni gwa tene na tene naguo thamaki wake ukinyagiria njiarwa na njiarwa. Koguo uthamaki wa Ngai ni wa tene na tene ukinyagira njiarwa na njiarwa, na nikio maraga ehera urakinyiririe njiaro ingi iraikarira giti kiu niguo ona riu aria mekuo ri uthamaki wake uturaga tene na tene, na ni ugukinyirira andu angi nao magathamaka. No Ngai ni akamarahura ni tondu wa maundu maria wekire andu makuririkanie. Ituiro rira watwiriire andu ritagiriire, nake Ngai no agagutwira tondu kwi mundu ukarahuro ona toko mundu ri ukarahuro ndari araciaro kana uko ni hindi arorete kugimara mwaka uyu no ni agoka kurihiria andu aria mahinyiriirio tondu ni Ngai ugakorwo atwite itua. Andu othe aguku thi monagwo niwe ta matari bata ona hanini nake kaga ota uria eyendeire kou mboto-ini ciake cia matu-ini tuonaga ta atari bata ukona ta atari bata no weri ekaga uria eyendeire. No uraria ciugo ici endo igwa Nebukadnezaro riu kinya ni etigirire Ngai kinya riu arera andu we ucio niwe muthamaki wa thamaki wa mindi na mindi uria uturaga. Koguo na riu ni tumenye ona ni giti giki njikariire kia bishop ndigugitura kurani nangi angi ni makuite kwina angi mekuo ni kwehera marehera na ithu tukinye handu twehere gukie andu angi tondu thumbi onene ndituraga mutuomu. Koguo ikarira giti kiu ona watuika MCA utuike pastor utuike reverend ruta wira wa Ngai uria kwagiriire ndugatunya mundu kindu giake tondu gutunya mundu ona kana umuhenie no marigiririo-ini ni ugakorwo wina ihinda iritu muno tondu Ngai witu ni wa mindi na mindi mau ekiire nduma-ini kwina muthenya uroka Ngai amaguorie amarehe utheri-ini. Tuthie na mbere ningi agekora uguo thiini wa andu aguku thi na gutire mundu ungihota kumugiririria undu ona kana amurie ureka atia. Okay, koguo ri ihura ria Ngai ri ritingirigiririo ni katiba ya Kenya. Ihura ria Ngai ritingirigiririo ni mucinga. Ihura ria Ngai ni gwathika, na nikio Nebukadnezaro muthamaki we mwene arauga ati itua riake gutire mundu ungihota kuririgiriria. Ni kuhoera mundu we haha unjiroreire nuko ni kuri andu magutwiriire maundu moru, nuko kuri andu magutwiriire guthira, nuko kuri andu magutwiriire kihiko giaku gitigatura, nuko kuri andu magutwiriire ciana ciaku cia thoma itikona wira. Nundu kaukwira atiriri itua ria Ngai ri no rio riama tondu rituraga mindi na mindi. Mundu wa guku thi no agutwire no itua ria mundu wa guku thi ni ria ihinda inini. Ni kuri andu na matangikena hindi ria turatungata, ni kuri andu matakenaga hindi ria mona ndungata ya Ngai ni ya barario. No ni atiriri angikorwo ni itua ria Ngai ni ekunyambararia barothi ndungirigiriria una ingitiga guka guku barothi ni ndingigiria itua ria Ngai wage studio na yage kwambarara tondu Ngai niwe utuaga itua. Niranyita Ngai niwe utuaga itua. Koguo ni kwenda kwira eroreri aitu atiriri na andu a bururi ona arebe mabũrũri ma nanja tunawapenda sana ndimwire atiriri kuu muriri ona ithu ni twendaga guthi kana bũrũri ndwendaga no itua ria Ngai ri riathanite nie nyambe hunjie guku kinya riri itua riake rigakinya mwanjiririe gutwita mugere no twendere Bishop Maina wa OTC okia heanire unabii guku twambiririe gwibanga tugetha tuthii. No riu Ngai niwe utwite itua mwambe mukoro mwikou na nie ngoro ndi guku ngoro ngimuhoera na nikio turahoera andu othe tukamunyitirira aria me mabũrũri aria muteithietie gwaka kigongona kia Ngai na ngamuhoera Ngai itua ria Ngai ariko mwatwiriirwo guthira. Itua ria Ngai miturire-ini yanyu rituike ria gutura muoyo. Itua ria Ngai rirogutwikira wewe gitonga. Itua ria Ngai arogutwira gutonga, arogutwira ciana icio ihike, arogutwira kihiko kirugame. Ona we wateiro na muthuri ucio akihikania tiga kumaka tondu Nebukadnezaro ndatumiro githaka. Ona Ngai no atwite ni ukahika na ni ugacoka uteo na ciana ithatu kana inya. Ndwagiriirwo kwiyuraga kana urage ciana tondu ningi Ngai ri gutigana ri ndatwite itua ati wathie guthira. Mwana ucio no atuike gavana, mwana ucio no atuike pilot wa ndege, mwana ucio no atuike muhunjia ta Maina wa OTC. Ni ndari mwana muciare mwana mute ni ndaciaro ndaikarire muno ngikona mami ngeneneha ndiahota kumwita mami ne tondu ni ndagitia gwa cucu ringi ni athire na guku no ni atiriri
Riu kinya sister ciake ikimweta mamiri ikimweta muthoni ri ona ndamwetaga muthoni nona na riu mami akihika ri kuria hikire ri muthuri ucio etagwo Irungu na ndamwetaga Irungu neki tondu twahika nie twahikire hamwe na mami koguo akihika twahikire muthenya uyu koguo nie muthuri ucio no ndaguthire miaka 5 ngikamwita baba riu ndukigiga tonya thiini ni giikarire muno to nie ndiakiumite njitite mundu ungi baba onake ora wakinjiarire ri na muciidi munene muno muciidi munene muno guku Nairobi no ni arorage njamba ĩrĩa ateire onake ni endaga mundu ucio nega mundu ucio ndateire njamba ya bata mundu uyu no twaragia uguo riu onake ni amenyete niwe wahirite mamihu cukuru-inĩ wa Kĩangage agĩtiga mami cukuru muciidi munene muno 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 no nĩ atiriri no harĩa rĩu ningĩ itangĩgĩtiga twana tũtũ tũngĩ twitu to nake nĩ mũtongu muno nĩ mũtongu muno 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 ona nyũmba iria akoragwo nacio Mathare ĩno rĩ nĩ nyingĩ muno niĩ ona njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrĩa wega na ngĩnyua wega ite no ũndũ ũrangia no rĩu rĩ itua rĩa Ngai rĩ rĩtirĩ atĩ twahika kũrĩa na mami rĩ ngatiganĩria ciana icio itua rĩa Ngai na niĩ itua rĩa Ngai rĩ rĩtiarĩ tondũ ena indo thiĩ nyambĩrĩrie kuga nĩwe baba ona tũngĩkorwo DNA ĩngiuma nĩwe to nginya nĩ tũhanaine nona no ndingĩthi gũthũkia mũciĩ wake ndingĩthi kũgũrũkia ciana icio maiguĩte kwĩna mwana ũngĩ koguo rĩ itua rĩa Ngai no rĩo tũrabatara gweterera angĩkorwo niĩ ndiakuire angĩkorwo niĩ gũciarĩrwo cukuru na gũtigwo cukuru niĩ ndiakuire atĩ ũmũthĩ nĩ ndĩrahunjĩria mabũrũri na mabũrũri na andũ magathikĩrĩria atĩ nĩ ndĩrahunjia ma president magoka kĩgongona-inĩ ngana ngũgwĩta testimony mande ngũgwĩta testimony athiĩ na thĩna nona atĩ rĩu niĩ Maina wa Muthoni Maina wa kũhiko nake atĩ president Uhuru Muigai Kenyatta ati Rigathi wa Gachagua na ndĩ wa kũhiko na niĩ no akwĩrire mũndũ wa kũhiko nake ati ndarĩ bata harĩ Ngai no akwĩrire we ati wateo nĩ mũthuri kana wateo nĩ mũtumia ati ndũrĩ wa bata ũgathi kũnyua njohi ũgathi kũnyua fagi tigana nacio to nani ko nĩ ndacinyuire ndingĩrĩ haha no itua rĩa Ngai rĩarĩ atĩrĩrĩ Barothi nĩ Ngai karaha hunjĩria andũ twĩ nawe ona we igua ũrĩa ndĩrauga nĩ ũndũ wa itua rĩa Ngai koguo Ngai ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩmũrigĩrĩria ũrĩa ekwenda gwĩka kana wĩ wa kũhiko nawe kana wĩ wa ndigwa kana wĩ wa nakũ niĩ ndĩra gũkwĩra Ngai witũ nĩ ahotaga tũthiĩ hau hangĩ na atĩrĩrĩ ihinda rĩu ngĩcokererwo nĩ meciria makwa nĩ acokererwo nĩ meciria mehera ma ũnyamu namo maũndũ makwa ma ũkaru na mariri makĩnjokerera ma ũkaru wa president na riri ũkĩmũcokerera koguo rĩrĩa arĩ nyamu ndarĩ na riri ndarĩ na ũkaru ũkaru nĩ maũndũ macio maũndũ manene maũndũ ũkaru wa maũndũ manene ũkĩmũcokerera koguo Ngai nĩ amũtigithũkanĩtie na ũtonga wake akamũtigithũkania na family yake akamũtigithũkania na njeci yake tondũ rĩarĩ itua rĩa Ngai no rĩrĩa roho wa Ngai okire akĩmũcokeria meciria marĩa rĩ ũkaru ũrĩa ũkĩmũcokerera na to ũkaru wiki nĩ kũrĩ andũ marĩ indo mũno Barothi no matirĩ riri aracokerio ũkaru acoke anengero riri nĩ Ngai Ngai arokũhe ũkaru na ũcokerie riri kĩrĩa watunyiro Ngai arokũhe kĩrĩa kĩorire Ngai arokũhe gĩcoke tondũ Ngai nĩ acokagia onake nĩ acokirie ũthamaki-inĩ nĩgetha ũthamaki wakwa ũcoke kũgĩa igweta ũthamaki wake ũgĩa igweta nĩ Ngai wacokire nĩ wathirĩte mundu agiaga igweta ni tondu wa Ngai ndungigia Ngai atariho Barothi ndungiũĩkaine Ngai atariho no mũthĩ gũtirĩ mũndũ kinya kana gatoĩ Barothi wa thayũ nĩgetha ũthamaki wakwa ũcoke kũgĩa igweta ningĩ athuri a kĩama gĩakwa na athani a bũrũri wakwa magĩcoka kũhoyaga kĩrĩra makĩanjia rĩu kũhoyaga kĩrĩra we wamenete kĩrĩra rĩ wĩ ũtenda gũthikĩrĩria athuri acio a kĩama rĩ rĩu nĩ ũrĩu maroka gũkũhoya ũkameraga ũrĩa Ngai enda gwĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩrigĩrĩria rĩrĩa ndatuĩkire nyamũ ya gĩthaka bodyguard ciakwa
ona jesi yothe ndathire nyumite ngiti nyumite thiete ngimutiga na mutiahotire kurigireria ona inyu riu thuria ya kiama inyu thuria ya kiama nyeto kiama kogo kiama kianjirie tene na ciama ingi kogo ona jenzi makianjia kugira kirira hario kogo ri umuthi ni turi na president andu mangihota guthi kumuhoya kirira ni turi na president andu mangithi kumukaira aigue kana no ekire undu ni tondu ni arona ni kamera kana no ekire undu tondu ni gwakuo mbona kwina andu mena thina tutie tunona mundu raheo milioni ena thina kana milioni 2 no kundu gwakuo ni kuraheanwa 1.6 kundu gwakuo ni kuraheanwa milioni 3 ucio ni utonga ucio ni uteithio utari ho yani urateithio tondu ni wakua no we moyo urakwira thibitari ni kwaga ndawa ngai witu arotuiguira tha nduthome hu hangi tondu na mathaa mathire ngicoka kuhandwo wega thamaki-ini wakwa na handa wega naguo nene wakwa ri ukiongerereka muno makiria igue koguo gwika wega na guthikiriria andu uthamaki ni wihandaga no nere kongerereka no kendo ni andu acio metiro hasura acio metiro mama boga makumenete niki ni tondu ni unenehete gukira ngai ni gukorwo ni wangereire njira ya maheni ukira andu mbia ciritwaraga mehuko ukimahenia ukihenia kurinu riu akurinu maratwarirwo mafoko eno etaramenyekana ti akurinu maheiro ni Kenya Israeli na no andu cio marajirie kugura ngari riu mena ngari na matena ngari ni nyumba mena ngari njeru india andu aya ndakimerire ha nikirembagia thikwendio hara State House mahoya maria mari na ngai ni maria matongoririo ni muheshimiwa MCA Simon Wamweya na mundu ucio ri ni mundu tari na tamaa ena indo ciake arenda mukurino anyitane kungu guku twathi kuheo maboko ngwicino na president angirora mahoya maria mari kuria ri kiberekeri na rore mahoya maria igongona ria turari nario gukuri onake ni agirirwo kwiyuria twagite guthie niki tondu ithu tutingiuma mikora thutha mikora tutingemiuma thutha ikoragwo mugwanja na ni rongereire tumikora tungi tuigana tutatu no ni mukumenya iguru ni kuri ngai uthamaki ucio ri ukigia na igweta ngai arokuhe igweta na igweta riri tigakorwo riri uru kwina andu me bururi uyu mena igweta riri muno ha mundu gwito barothi ni ndakwirire Kawanjiko ni agakira riu ni aragia acha riu thithi wira arutaga yori no mapara na macukuru arato postera akite muno na Kawanjiko mweshimwo Kawanjiko ngai akurathime ndumiriri ona waga kunyendari ona wero ni ndaragia uru waku ri nie ndie ndaria ndakuhega ndumiriri ya ngai na ngakuhoera riu ni ona tungiaga kuonana ni uria ngai anjirite nguhoere nigetho tie kwaria maundu ni watigire no gituika mundu wa kwendeka na riu mundu ucio ebere muno haya turari na mundu witwa Kimani Waicungu uria araragia na aragia acha andu aya magathie makiretio amwe makirio ni mathina amwe makirio ni tondu twahoya ngai amahingure meciria mone kora turorete ti kwega maje gucenjia ngai arokuhe meciria mathayu ngai arotuma uthereme ugie na warie wa maundu no ugie na igweta riega gukira andu aria atongoria aitu maragia na igweta riuru ria kuga ati mwende kana mutiende ati Ebola no kinya ethie na mbere thibitari no kinya cia na ni mutongoria wa afya uruga mugima fiu ogwito ndware akauga uguo na ndaretigira kuguo ri we akirigiceirio ena ndagitari mundu araikipia ri ndagitari akuma ku na no atwario thibitari ici sa tararuta wira kuguo ri inyue murokwa riu ndware ena igweta ritari riega ngai akamutwira uhano muragani kuguo njugi atiriri ngai niyo heanaga igweta etha igweta riega ngai aguturie wagia na igweta riuru no ugaconoka tuthithane ndera turikie hau na riu nie Nebukadnezaru ni gukumia muthamaki wa iguru arakumia wa iguru mutogeria na ngamwikirira tondu mawira make mothe ni mama na maundu make maria ekaga ni makihoto na waria mathiaga na mwigatho ahota kumanyihia aria mathiaga na mwigatho na ni manjitie kunyihio tondu ngai maundu maria ekaga gutire mundu ungirigiriria acio mena mwigatho ri ndwaiga thiini wa ritwa ria ngai na Jesu na roho na araika na muraika Mikaeli wajia kunyihia andu acio mena mwitio acio mataretigira acio maraiga no kinya Ebola ethina mbere kuria Nyanyuki
niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũgitĩra na andũ arĩa othe mamũkĩrĩte mbia icio makarĩa Ngai no arĩmũnyihia mũgeciria atĩ nĩ ciana cianyu irakua nĩ aciari anyanyuki marakua mũkore anyo neo marakua ona angĩ matiroragwo nĩ Ebola okore kinya angĩ ciana cianyu nĩ nyitirwo nĩ mathĩna macio ndikũmathĩrĩria no nĩ Ngai ũtuaga kĩrĩa ũhandaire andũ anyanyuki Ngai no akĩhande gwaku ciana ciaku ikagetha nĩ warĩkia nĩ warĩkia yothe yes koguo njuge atĩrĩrĩ Ngai nĩwe ũtuaga Ngai nĩwe ũhotaga kiugo gĩkĩ gĩtuĩke ũteithio harĩ we wĩ thirikari-inĩ we ũtarĩ thirikari-inĩ we mũhunjia we ũtarĩ mũhunjia endai kũmenya Ngai arenda atĩa Ngai arenda atĩa tũtigei mbara na ndamwĩra ũrĩngĩ thikĩrĩriai nĩgathĩ wa Gachagua nĩ Ngai ũmũtuĩte ũguo mũtuĩte tondũ Ngai nĩwe ũtuanaga nĩguo tuona kiugo kĩa Ngai gĩkiuga nĩwe ũmũtuĩte ũguo ũkĩmwendaga no ũtekũmwenda Ngai nĩwe ũmũtuĩte na we ndũngĩgarũra ũguo mũtuĩte ũgakorwo ũkĩmwenda kĩa hinya njuge Ngai amũrathime ndĩmũririkanie o rĩngĩ nĩ ndamwĩra atĩ nĩ tũragũra sound ya gũthiũrũrũka ya gwĩka makrusade tuthiũrũrũke na mahoya na mũno mahoya nĩ mũndĩrenda tuthiũrũrũke namo ũngĩhota kũndeithĩrĩria nĩ ngũkena ngũrĩra speaker ĩmwe speaker igĩrĩ microphone ũguo tũitũgũrĩte ũguo cigane nĩ ona ũngĩkorwo wĩna cio ũnjĩtĩre no ngũgĩra niĩ nyambĩrĩrie gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ ngĩhoyaga arĩa mekwenda kĩbatithio nĩ mweri 17 mweri wa 7 na wewe kwenda kũingĩra grupu ya mahoya ũkũnyandĩkĩra namba yaku WhatsApp-inĩ yakwa 0723 006 332 0723 006 332 njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na nĩ ndĩmwendete mũno barikiweni sana. Alright, tũkũrĩkĩria hau mwĩrori wa Barothi wa Thayo TV. Thank you nĩ gũcagũra gũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahinda mothe na mũno makĩria gũtũthikagĩrĩria gũtwamũkĩria ona ndũmĩrĩri ĩyo tigaga hau nĩ tũkoretwo tũgĩgĩcithie through na nĩ tũkenaga nĩ macokio maku na woni waku. Thank you so much. Tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center kũrĩ wĩ ũraka Kenya yothe kona yothe ya Kenya. Fundi aitũ me standby na lori nĩ ũndũ wa gũ-deliver materials countrywide na rĩu no ũgĩcere kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center harĩa Eastern Bypass ya Kamakis handũ ĩtagwo Karũgũrũ mita 200 kuma RFH Hospital nĩ kuona billboard nene mũno makĩria hau right opposite nĩ ũkuona duka nene mũno makĩria showroom ya tiles na ya Terrazzo ukimahurira thimu kwetukira 0798330000 no wega nguhutĩrie ciĩkũrĩa kana ciakũrĩa mwana wa Naivasha tondu twina project twarugũririe Naivasha hakuhĩ na ĩrĩa tũretaga Naivasha Pearl rĩu twina Canaan iretwo Canaan na gũkũ nĩ ngwenda ũingĩre tondu Canaan nĩ kũndũ kwega we iretwo Canaan Lakeview City Naivasha nĩ tondu wĩna view njega mũno ya iria ĩrĩ hau next Mount Longonot view yayo nĩ thaka mũno makĩria wĩ hau ndĩkĩrĩ haraihu mũno kilomita ĩmwe gũka mũgũnda-inĩ nĩho ũrakora rami ya kuma kana ya Mai Mahiũ Naivasha Road ningĩ wĩ Naivasha town gũka haha ndagĩka 12 ũgakorwo kinyĩte mũndũ witũ buroti nĩ cia 50 by 100 na tũrendia na kambuni ya Site Point Properties Limited rungu rwa CEO mũndũ gwĩtwo Rosemary na kĩrĩa kĩrangenia na Canaan nĩ hega Othirendia goro by the way kuko gĩtũrendagia 670 cash installment 710 ino rĩ nĩ tũrarĩ tũmĩkĩre mbeca nyingĩ nĩ ũndũ ũrĩa maguta makĩongereirwo na maũndũ makarituha in fact gũthiĩ ho ndĩekĩraga ngari 5,000 thaa ici tũrekĩra 7,000 you can see the impact but nevertheless tũrakiuga tũikũmĩrĩhia goro tondũ mũndũ nowe na wendo gĩcenjetie economy nĩwe cenjetie tũretia 700,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna na no wega ukiuga ati ungĩkĩruta deposit ya ciringi 100 twambĩrĩria thabarĩ njega thogora ũcio nĩ inclusive of title deed nĩ ũndũ wa mbica na video na kĩndũ gĩothe ũngĩbatara kũmenya twandĩkĩre kũhetũkĩra 0798008008 no ũnjĩtie mabu na nĩgetha ngorwo ngĩkĩgũikĩria ũcagũre ũigĩrĩra deposit tuanze safari sawa. God bless you so much, thank you so much, asante sana, bye bye.